Andiki a mohoro kaunti-inĩ ya Embu makũngũĩire mũthenya ũyũ na njĩra ya kũhanda mĩtĩ nja ya wabici cia ũkinyanĩria kaunti-inĩ ĩno nĩguo kuonania bata wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa andĩki a mohoro kaunti-inĩ ĩno Joe Mũrĩithi augĩte bata mũnene wa nyũmba cia mohoro nĩ gũtigĩra mũingĩ nĩ waheo ũtheri wa maũndũ marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ makĩria marĩa mamakoniĩ. We are emphasizing on the role of the media in the electoral process and in enhancing democracy in the country. Akĩarĩrĩria cia wĩyathi wa andĩki a mohoro, Gathiri ũrĩa nĩ ũmwe wa andĩki a mohoro atene gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩaugĩte thikũ ici nyũmba cia mohoro irĩ na wĩyathi mũnene gũkĩringithania na matukũ ma tene. We now have the freedom to determine that this is a good story and we are going to publish it and damn the consequences if that's what we need to do to get the story out. And let's also appreciate that freedom. Agĩtũgĩria wĩra ũrĩa andĩki a mohoro marutaga minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Jamlek Muturi augĩte andĩki a mohoro nĩ manyitaga itemi inene mũno harĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩa na ũmenyo wa maũndũ maingĩ. Because they are very informative of what's happening in the country in terms of health, in terms of environment, in terms of awareness, in terms of political awareness and also enlightening the masses. Igongona rĩa mwaka ũrĩa kĩmabũrũri rĩharĩirio bũrũri-inĩ wa Ethiopia na ndũmĩrĩri nene nĩ itemi rĩa nyũmba cia mohoro harĩ gũthomithia mũingĩ maũndũ megiĩ mwathanĩre mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.